Now we are heading deep in the forest. Huh? Okay. O muti, o ihuti, o itata ria mai, na tiri wa mutito wa Gatamayo cikoragwo cikuite uthaka wa mwanya, na agendi makiiguithania na uthaka uyu makiutuikania thabari-ini cia maguru, matihithaga gikeno kiria ururu wa mutito uyu uramatiga nakio. O mathie tu ma enjoy the environment ria turaikara. Iti nĩ ũndũ mwega thĩinĩ wa ũrateithia meciria mao na tugakenanĩra makaruta wana mũndũ ategwĩciria mũndũ ũcio ũngĩ ũrĩa aramwĩciria tondũ tũkũrĩte twĩ hamwe. Uthaka ũyũ ũrĩa ũkoragwo ũrĩ gĩcunjĩ kĩa mũtitũ mwarie wa Aberdare ũkoragwo na rũĩ rũrĩa rũgĩtuĩkania mĩikũrũko na tũthioro twa mũtitũ ũrĩkagĩrĩra na kĩrurumo gĩkĩ. Gũkũ no kũrĩ mĩtĩ ya ũkũrũ wa makĩria ma mĩaka 100 ĩngĩ ya ndawa cia mĩrimũ ĩtiganĩte, na no kũrĩ handũ njogu ciũkaga gũciarĩra. Njogu ciendete mũtitũ ũyũ ũũ atĩ rũũru rwa ica ikuhĩ rwĩrĩga gũciarĩra gũkũ ciumia 2 hĩtũku. This is my first time in Kenya gwĩka hiking. Na rĩu ũritũ wayo nĩ gũkorwo atĩ rĩu na kũ-enjoy kwayo nĩ gũkorwo tweka na andũ twathomaga nao high school. And it has been almost 35 years. Rumwe hamwe mukihike hamwe mugitereta stories ya tene mukiaria, you know, that adds a lot of spices and a lot of joy into the whole thing. Ari andu aya twina 20 hena andu atatu itari dona the last 25 years. Na ndĩraigua ndĩna gĩkeno mũno. Na ndacoka ndakora ona nĩ andu looking very young after all those years. So I'm really excited. Very excited indeed. Arutwo atene a thukuru wa sekondari wa Tigoni ũrĩa ũkoragwo ũrĩ mwena wa Mabroki kaunti-inĩ ya Kiambu manyitanĩte gũcama ũthaka ũyũ marĩ hamwe. Ta agendi angĩ arĩa mokaga mũtitũ-inĩ ũyũ matuĩkanĩtie ng'ongo gũkinyanĩria mũthenya ũyũ, na angĩ makoima mabũrũri mangĩ kũrĩa mathũkũmagĩra. Ũnyitanĩri ũyũ ũkĩte rĩrĩ ngwatanĩro ya arigitani a mĩrimũ ya meciria makoretwo makiuga atĩ rĩrĩa andũ makũra gũkũngũĩra makinya ma mũtũrĩre na arata a wĩthĩ na ũnini wao nĩ ũndũ ũhorohagĩria mũndũ mĩrimũ ya meciria. Nĩ tũkoragwo na stress, no rĩrĩa wacemania na andũ ta aya mwambia kũrĩa story ũrĩa mwathiaga thukuru mũtarĩ iratũ, ũrĩa mwahũragwo nĩ arimũ, ũrĩa mũtarĩaga ranji, mũgakenanĩra ũkamba ũkariganĩrwo nĩ mathĩna macio. Na o hĩndĩ ĩyo mũrarĩa story no kũgĩa na solution ya mathĩna macio makoretwo magĩgũthumbũra. It's a good platform that we are laying for even our children. Kũmonia ũrũmwe, kũmonia andũ me hamwe, mathoma hamwe, rĩrĩa ma graduate hautiho mũico wa gũtigana. So that means nĩ kĩndũ gĩkĩraga kĩndũ gĩtaga intrinsic happiness in ourselves. Atĩ gĩkeno ũtangĩhota kwarĩrĩria. Nĩ kĩndũ kĩrĩa kĩngenetie mũno rĩ nĩ kuona andũ ndatigĩte cukuru mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ andũ aingĩ nĩ kũmatigana matigire, tondũ ithuĩ twanjĩtie cukuru ĩyo. Rĩu tũracemania rĩ nĩ gĩkeno. Kwĩiguithania na marĩa matũrigicĩirie nĩ ũndũ ũheaga mũndũ thayũ wa mwanya, no gwĩka ũguo na arata a ũnini-inĩ waku ũroka norikĩru ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũtitũ-inĩ wa Gatamayo Lari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.